Haria hothe ungikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya rodumwe na nja wa bururi gakihoka no ragithie na mbere na kwirorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ntwagoka niguo tukote gutamburukiria mohoro maria tukuhariririe kuma mathaa ma rucine ni amuda kirora thaa yakwa ithana rio rihanditio ro wega na mamwe maria tugukorwo tugikumenyithia ni ati Muingi kuma kaunti-ini ya Lamu kuheana mathina mao kuri minister wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i muno makiria megie ugitiri. Atongoria kaunti ya Pokot ya ithwiro kuria thirikari cia kaunti kunyitanira na thirikari nene kwenja damu na ithima cia mai. Family ya aria endwa ao makwirire mutino-ini wa ndege bururi-ini wa Ethiopia kuhoya DNA ikuona ihenya otoria kwahotekana. Nacio ciege mathako mundu gwitwo Ken Maina ne gukorwo akiingira mitambo-ini niguo korwo gitumenyithia ni mariko tuhaririirie macio no matemo no tugicokereria gukorwo tukumenyithia mathina mangi maingi ndukai gucenjia mitambo. Rege toka kunyita ugeni mutamburuko-ini witu wa mohoro ngikunyita ugeni riakwa ni WAHU wa KAMAU nake mutauri na njira ya CIIKO Hwa-Ini uyu etagwo Susan Kife. Nani ritwa riakwa ni MUIRURI JOHNMO na riri ni ikereka ria mbere ni gututhie na mbere na kumenyithia mohoro maria tukuhaririirie Hwa-Ini uyu wa umuthe tukiambiria ni ati atongoria a kaunti ya Pokot ya ithwiro ni morite thirikari nene kunyitanira na thirikari cia kaunti hari kwenja demu hamwe na ithima cia mai icigo-ini iria igumeirwo ni ukea niguo utigirira ati muingi kuma icigo ici ni makorwo makigacirithia urimi niguo gwithemana na ng'aragu nene iria irathi na mbere na kugumira icigo citiganite guku bururi-ini. Mwandiki witu wa mohoro KAMAU wanya guthie no ratwambiriria mutamburuko witu wa mohoro na riboti iyo. Riri utiganu wa kiemerio gatagati ka atongoria a icigo iria igumeirwo ni ng'aragu undu umwe na thirikari muno wa kana kuri andu makuite kana ca urathie na mbere gukorwo ugitogota oro gwakia atongoria kuma kaunti ya West Pokot ni muritie thirikari nene ikorwo ikiigithia hari mubango wa kwenja ithima cia mai thiini wa icigo ici. Atongoria ya matongoretio ni gavana wa kaunti ino ni John Ronyagapo ni moritie thirikari ikorwo ikiambika mihang'o ya kwenja ithima cia mai thiini wa kaunti ino kuona undu uyu ni ukuhe kanya ikari ya icigo ici gakorwo makiambika mibango ya urimi na gukorwo magithema na kaimana na ng'aragu iria ikoretwo igiakiriria oro mwaka thiini wa gicigo giki. Na ukosefu ya chakula na disaster kama hii ya drought na ukosefu ya chakula almost 70-80% ya nguvu ya kutoa hiyo shida inatoka national government. Ndio unasikia tuko na wizara ya devolution na hata department ya asal. Makiria ma uguo gavana uyu na uria kaunti yake ni imwe ya ile igomeirwo ni king'uki kia ng'aragu guku bururi-ini ni urite kugena unyitaniri gatagati ga thirikari nene na iria cia kimatura muno hari mubango uyu wa kwirana na thina uyu wa irio bururi-ini na uria uhutagia bururi uyu oro mwaka. Njaa kama hii ikipatikana hiyo 70% plus ya national government mikungufu yao ingekutana na ya county government wafikirie pamoja. Na ritajira ya kwirana na thina uyu wa wagi wa irio na uria ukoragwo ukihutia bururi uyu oro mwaka atongoria ni moritie thirikari nene ikorwo ikiambika miario na thirikari cia kaunti na muno iria iri na migunda minene itakoragwo ikirimwo niguo kuhe kanya kaunti iria ihutagio ni ng'aragu guku bururi-ini gakurima kuo aritajira ya kwirana na thina uyu wa ng'aragu. Serikali ya Kenya iliweza kutenga ekari milioni 1 kule Gulalu Galana. Na tunaposikia kutoka vyombo vya habari mara nyingi ni kwamba mradi wenyewe haukuendelea vizuri. Kwa sababu gani? Ningependa kusema ya kwamba na niko na pendekezo. Ekari hiyo milioni 1 iweze kugawiwa kaunti zote 47 ekari 10,000. Maya magithiaga na mbere na KMC wa Takor kaunti ya Turkana ni Stephen Elokun ni endekithĩtie mũtaratara bunge-inĩ ya kaunti ya Turkana kuria arenda mambura maria maharagĩrĩrio oro mwaka ma kĩũndũire moĩkaine ta Tobo Ng'i Lore makorwo makĩrũgamio.
Kuringana na MCA uyu ni ati mambura maya na maria matanyitwo gutabanio gatagati ga tariki 25 na tariki 27 mweri muku wa kana na maria matanyitwo kuthia ciringi milioni 20 magine gukorwo makirugamio maundu mothe megie uhaririria wamo niguo kuhe kanya kaunti ino iria ukorwo ikihitana na ng'aragu iria igumeire aikari ya kaunti ino undu uria unyititwo mbaru ni muingi wa kaunti ino makiuga ati thirikari nayo ukorwo igitiganiria maundu maya mothe na kuhe kanya ka mbere makinya makwitana na ng'aragu niria nahutia muingi wa kaunti ino ya Turkana. Sema ati tunashughulikia maneno ya Mohoro, tunapeana invitation letters, itakuwa ni aibu kubwa sana. Njaa kwanza, alafu tuone kama Mohoro itashughulikiwa baadaye, lakini isiwe saizi wakati watu wanaumia. Mieri ino ya atongoria ya kuma kaunti ya Turkana mari na ngwataniro na aria kaunti ya West Pokot yukitolere thirikari rathi na mbere na mubango wa kugaya irio hari makiria ma Kenya milioni 1 na aria marerikana ati nio mahuritwo ni ng'aragu ino na njira nene na aria mari thiini wa kaunti 13 bururi-ini. Gikuyu TV Hwa-Ini Jita KAMAU wanyaguthie. Na tugitigana na icio ni ati Minister wa ugitiri bururi-ini Ndagitari Fred Matiang'i hamwe na murugamiriri wa uthuthuria wa mashira ma muingi Nurdin Haji ni macerire kaunti-ini ya Lamu muoroto wao ari guthikiriria mateta hamwe na mathina marikari acio makoragwo makigerera. Mwandiki witu wa Mohoro Jode wa Kung'u agitinda mwena uyu wa Gicua-ini na agiturehera riboti ino na nwino haha. Itemi-ini ria gutigirira Kenya othe ni maigananio na matangikirwo hatari muthutukanio. Umuthi mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji unyitaniri na cabinet secretary wa ugitiri wa thiini Ndagitari Fred Matiang'i na mambikire icera nginyagia kaunti-ini ya Lamu niguo guthikiriria mitangio kwiria aikari ya makoretwo makigerera. Buka kwa visiwa na tumesikia malalamishi mengi, lakini sitasema mimi, maana nikisema mimi itakuwa sio sawa. Nataka wakazi wenyewe wakwambie na wasikie. Na kigiriko na ruo ruingi aikari ya matariria makoretwo mathutukanitio na gutiganirio ni thirikari. Amuwonjoria wao ukoretwo gicoka the mahinda kwa mahinda kuma riria gwekerirwo mukana wa kugiria gutega gwa thamaki mathaa ma utuku na biashara ino ya kwendia thamaki niyo ikoragwo iri munyiginyigi wa aikari ya kaunti ya Lamu. Makubwa sisi tumefanyiwa kama wavuvi. Mheshimiwa Waziri, ndani ya Lamu uvuvi ndio kitega uchumi chetu sisi. Kuna ruhusa ya kwenda kuvua, kweli ya maurongo? Mwaka mzima kukaitwa curfew, wavuvi wakawa hawaendi kuvua waziri, na wavuvi wengine walikuwa kwenda. Sisi sote tunajua masuala ya uvuvi ni masuala ya maji. Mtu anakuambia uvue mchana, usiku usivue. Oho matariria hari uthii wa nambere na muno mukiria hari waki wa bara makiuga matie barabara ya Ramine ndui haria kahinda-ini o kau no moriria Matiang'i atigirire atumia ni maiyukia kanya thirikari-ini kuna ni makoretwo makigererio minyamariko maingi ni undu wa kwaga wa kumarugamirira thirikari-ini. Imetupa Mama Rueda, tunafurahi na natushughulikia, lakini nafasi zikitokea kule juu, bwana waziri, yataka mtu zingatie na sisi. Hapa sisi tulikuwa kuna PS marehemu Almawi, kutoka alipofariki hakuna mtu wa Lamu mwingine yoyote amewahi kupewa nafasi zile. Macio no mamwe ma mathina maria kaunti ya Lamu ikoretwo ikigerera. Ukiririkana wega ito cia cehura cia Al-Shabab ni cikoragwo cigitharikira mwena ucio mahinda kwa mahinda na riu thirikari niyo ciuthiririo niguo gutigirira mwena ucio no wagacira niguo thii wa nambere ukorwo ukionekana. Andu-ini ha ceceni ya Gikuyu Television Njitikaga Jode wa Kung'u. Tugithie na mbere ni ati ekwirwo ana na aria marakuruhanitio na wici kana na kigina gya ciringi bilioni 2 cia maheni na iria ciahithukirio bengi-ini ya Banks guko mucii munene wa Nairobi ni matanyitwo guthie na mbere na guikara thero-ini cia borithi nginagia wa keri kiumia twerekeire. Itua riri rikinyanirio ni igoti miaraho ya umuthi kuria aya mekwendaga gukorwo makirekererio na bodi kana na njira ya bodi.
Ana yale ni Erika Dede na uria niwe mwene thabu ya mbeca ici Ahmed Shah, Elizabeth Muthoni na Irene Wairimu makinyirio mbere ya muciani Zainab Abdulron thutha wa gwikio ngono keri ga kiumia giki. Hari mendekithia ma mwena wa thitango mbere ya igoti, ruhonge ruru rukwendekithitie ruheo thuku 10 gukorwo rukirikiria uthuthuria iguru riaya, na uria mamenyithirie igoti ni wa guthuthuria nginyagia mbica cia kamera cia thiri cia bengi ino. Makiria ma uguo mwena wa thitango ni ukorirwo ukimenyithia igoti ati uri mibango-ini ya muthia ya kuneana mbeca na iria iri cia ndora kuri bengi nene guku bururi-ini gukorwo ikihithuria kana ni ciama kana ni cia mathara. Ruhonge ruru ni rumenyithirie igoti ati no rurathuthuria mahiga ma goro na maria marahithukirio bengi-ini no muthenya wa ira na maria marahotithanio na ekuirwo aya. Ona kuri uguo mwena wa ekuirwo ni ukorirwo ukiregana na ihoya riri, makiorota mwena wa thitango ni kire maugire ati ni maregucia hari cira uyu na mithingi ya ukorwo magethana na uira makiria thiini wa cira uyu. Makiria ma uguo aya ni makorirwo makiregana na uhoro wa ati aya ni ugwati angikorwo ni mekorwo makekirio na njira ya bodi, kuona ati no makorwo magithara undu uria mawakiri maya matongetwo ni Sam Nyaberi makorirwo makiregana naguo na mithingi ya ati aya ni andu moikaine guku bururi-ini muno makeana muhiano wa Muretinwe Adede na uria maugire ati anarugama thiini wa gituro kia ubunge guku bururi-ini muno thiini wa ithurano cia mwaka wa 2017 undu uria maugire ati ni uramuiga handu hega hari gukurikana gatagati ka Kenya. Reasons thereof, we shall be praying that Your Honor, in exercise of your very wide powers in matters bail bond, be inclined and be persuaded that the respondents do fit the class criterion to be admitted to bail pending these investigations, on the return and assurance that they are ready and willing to abide by any bail terms and conditions, including reporting orders, so as to return in assisting these investigations. Riu aya meguthie na mbere na gukorwo magiikara thero-ini cia borithi cia kirericwa nginyagia keri ga kiumia giukite. Igoti rigakorwo rigithikiriria ringi cira umegie na muno wigie gukorwo makirekerio na njira ya bodi. Aya maikirio ngone keri ga kiumia giki thutha kuobanini ma abitha ugaciru thiini wa bengi ya Barclays guku Nairobi kuria mathiete kuruta mbeca ici, undu uria urerikana ati mari ihenya-ini gukorwo makihenia Kenya na mbeca ici cia mathara na aria makoretwo makimarikia thiini wa mutego uyu, undu uria marerikana makoretwo magika kumia o mwaka-ini wa 2017 ria mbeca ici ciakorirwo ikigirio thiini wa thebu ino yao na iria ri thiini wa bengi ya Barclays guku Nairobi. Thengio muno makiria mwandiki witu wa mohoro Jode wa Kung'u ukire kure mwena wa Mombatha ni undu wa gwitutumira ndumiririo na tugithie na mbere ati MCA umwe kuma kaunti-ini ya Turkana nendekithitie kurugamio kwa igongona ria kinduire ria riuikaine ta Tobong'lore riria rikuongwagirwo o mwaka mwena ucio rikihuthira kigina gia ciringi milioni 20 nao ni kuringana na ng'aragu nene iria igumeire matura matiganite thiini wa kaunti iyo. Stephen Ircons mujumbe wa wadi ya Takwel ni arutite ndereti kana ni atumite ndereti bunge-ini ya kaunti iyo niguo kurugamia mubango. Kisema ati tunashughulikia maneno ya Tobong'lore, tunapeana invitation letters, itakuwa ni aibu kubwa sana. Ja kwanza, alafu tuone kama Tobong'lore itashughulikiwa baadaye, lakini isiwe saizi wakati watu wanaumia. Na tukirora riboti ingi ni ati thutha wa ndagitari Ali Juma uria urarutaga wira bururi-ini wa Cuba gukwira bururi-ini ucio, riu kiama kia marigitari gia KMPDU nikiendekithĩtie marigitari aria mari bururi-ini ucio gucokio guku bururi-ini. Ne kuringana na mwandiki munene wa kiama kiu ruhonge-ini rwa Nairobi Thuranira Kaigira kuria augite marigitari acio makoretwo makigera maundu matiganite, undu uria maugite megukorwo magicoka guku bururi-ini na ihenya otoria kwahoteka kuria okoretwo akiuria thirikari gukorwo igika uguo. Ukire uguo bunge ya Senate ni kumithitie giko giki kuria yuritie thirikari itigirira ni yarora kiria marigitari acio maragerera bururi-ini ucio wa Cuba. The MOU that they signed between
the ministry and the council of governors was, number one, there was an issue of return tickets every year. There was an issue about their stipend, $40 every month. There was an issue of how their studies shall be conducted and everything. When they went there, it appeared that the government was not ready for the deal. All the union leaders are going to Mombasa. We will go receive the body. We have contracted an independent pathologist who will be doing a repeat postmortem. We know the issues surrounding how the postmortem was done. There was no family representative. The government had to mask everybody from attending it, and we shall attend the funeral on Friday. Tugethie na mbere ni ati family ya andu aria merega gukorwo makiuro ni endo ao mutino-ini wa ndege bũrũri-inĩ wa Ethiopia ni mendekithĩtie gũthondekwo kwa mũcongo ohana kana mũcongo ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ kĩririkano kĩa Akenya arĩa makwĩrĩire mutino-ini ũcio. Maritio marĩ gĩikaro na maabitha kuma ministry-inĩ ya maũndũ ma ũgeni nyũmba-inĩ ya KICC gũkũ Nairobi. Gũkĩrĩ ũguo family ici ningĩ nĩ ciũrĩtie thirikari ihinyĩrĩirie gwĩkwo kwa DNA yana ihenya nĩguo makorwo magĩthika endo ao. Been too factual. I wanted to help everybody here manage their expectations. It is a tragedy what happened. But remember, I think all of you were there, those of you who went to the site know what you saw. To find the remains, to collate them, and to put them into a process of DNA identification will take time. I said, and maybe again I wasn't clear, Derek, but I said that all the governments are seeking and are working hard to see that we get those results. All of them, not just Kenya and Ethiopia, I said all of them. Na riboti iyo mwiroreri niyo gutuhe kanya twambe tuikirie oro hanini ndukai kuma mitambo-ini ni amu ni turacokereria ikereka-ini ritu ria keri niguo tukorwo tugithie na mbere na mutamburuko witu wa mohoro itikira gututumira ndumiriri nguhi kugerera namba itu niyo 0721 891 311 woni waku ni tugukorwo tukiwamukira.